Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Afilipi, ithatũ, kamũhari ga 17 nginya 4 kamũhari ka ĩmwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thiagai o na mbere kwĩgerekania na niĩ. Rũmagĩrĩrai mĩthiĩre ya arĩa marũmagĩrĩra maũndũ marĩa twamuonereirie. Ũndũ ũrĩa ngũgweta haha ndanawaria kaingĩ, na rĩu nĩngũũcokera ndĩ na maithori, ndĩmwĩre atĩ, mĩikarĩre ya andũ aingĩ nĩĩtũmĩte matuĩke thũ cia gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Mũico wao nĩmakaninwo, amu ngai yao no nda. Metĩaga na maũndũ o ma kũmaconora, na meciragia o ũhoro wa indo cia gũkũ thĩ. Ithuĩ-rĩ, mũciĩ witũ wĩ igũrũ matu-inĩ, na twetagĩrĩra Mũhonokia witũ Jesu Kristo oke kuuma kuo. Oka nĩakagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkuaga, atũme ĩhaanane na mwĩrĩ wake wĩ na riri, ahũthĩire hinya wake ũrĩa ũtũmaga indo ciothe imwathĩkĩre. Kwa ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa nyendete mũno, O arĩa ndĩriragĩria kuona, inyuĩ nĩmũngenagia mũno na nĩndĩtĩĩaga na inyuĩ. Ũguo nĩguo endwa akwa mũkĩagĩrĩirwo nĩ kwĩhanda mũtũũrĩre-inĩ wanyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani, magũrũ maitũ rĩu nĩkuo marũngiĩ, ihingo ciaku na thĩinĩ wee Jerusalemu. Icokia, Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Jerusalemu, o wee wakĩtwo na gĩtũũro gĩtumaine wega, nĩkuo mĩhĩrĩga ĩthiaga ĩkĩambatagĩrĩra, mĩhĩrĩga o ĩo ya Mwathani. Icokia, Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ ũira harĩ Isiraeli, Ĩthiaga kuo gũcokeria rĩĩtwa rĩa Mwathani ngatho, nĩ gũtuĩka nĩkuo kwaigĩtwo itĩ iria cia cira, itĩ cia ũnene o iria cia mbarĩ ya Daudi. Icokia, Nĩ gũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Ngai e thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩaiguithanĩtie thĩ, Na nĩatũmenyithĩtie wega atĩ nĩamĩiguithanĩtie. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 16, 1-8. Yesu agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩ, Gĩtonga kĩmwe nĩ kĩarĩ na mũndũ wa kũrora indo ciakĩo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe gĩtonga kĩu nĩ kĩerirũo atĩ mũndũ ũcio nĩ aitangaga indo ciake. Nakĩo gĩtonga kĩu gĩkĩmwĩta gĩkĩmũũria atĩrĩ, 'Ũhoro ũcio ndĩraigua waku nĩ ũrĩkũ? Nyandĩkĩra riboti ya indo ciakwa iria ndakwĩrire ũndoragĩre, nĩ ũndũ ndũgũcoka gũcirora rĩngĩ. Nake mũndũ ũcio akiuga na ngoro atĩrĩ, Ĩ rĩu ngwĩka atĩa, tondũ ngirie kũbutwo wĩra? Ndirĩ na hinya wa gũcimba, na ndihota kũhoya nĩ gũconoka. Rĩu nĩndamenya ũrĩa ngwĩka, nĩ getha andũ marĩnyamũkagĩra mĩciĩ-inĩ yao ndarĩkia kũbutwo wĩra. Kwoguo agĩgĩta andũ arĩa othe maarĩ na thiirĩ wa mwathi wake, akĩũria wa mbere atĩrĩ, 'Wee wĩ na thiirĩ wa mwathi wakwa ũigana atĩa? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, 'Ndĩ na thiirĩ wa marebe 100 ma maguta. Mũrori ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marĩthiti maya maku, ũikare thĩ wandĩke atĩ wĩ na thiirĩ wa marebe 50. Mũrori ũcio agĩcoka akĩũria mũndũ ũngĩ atĩrĩ, 'Wee nawe wĩ na thiirĩ ũigana atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, 'Ndĩ na thiirĩ wa makũnia 100 ma ngano. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marĩthiti maya maku, wandĩke atĩ wĩ na thiirĩ wa makũnia 80. Tondũ ũcio, Mwathi wa mũrori ũcio ũtaarĩ mwĩhokeku nĩamũganire nĩ tondũ wa ũguo ekire na ũũgĩ. Nĩ ũndũ andũ a thĩ nĩ marĩ ũũgĩ wa gwĩka maũndũ mao gũkĩra andũ arĩa marĩ a ũtheri. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ũũgĩ ũrĩa tũheetwo nĩ Ngai nĩ wa gũtũteithia gũtua matua mega, matua marĩa matũteithagia gũkorwo tũrĩ aramati ehokeku a maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, na tũkarutithia wĩra iheo iria atũheete tũmũgocithie nacio. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna ũtiganu na ciana cia nduma iria ihũthagĩra ũũgĩ wa thĩ kwĩguna na gwĩtũũgĩria. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, reke ũũgĩ waku ũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri wa Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.